Ndũgakome toro, arahũka narua, wacũnga nĩũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Alan Macharia, ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mũrata wakwa. Ngũrehagĩra programu ĩno ya Kunda Tũmaĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio wa gatatũ na wa gatano, na ngwĩraga programu ĩno gũkinyagĩra kuma gũkũ mwena wa Thĩka, itũra rĩtagwo Ngoigwa, kanitha-inĩ wa New Life Impartation Church. Nĩ ngũkena nĩ Ngai kũhe mweke ũngĩ wa kũrũgama haha ngũrehere kiugo kĩa Ngai. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda gũgũkundia tũmaĩ na gũkũmenyithia ũhoro wa thũ ya toro, thũ ya toro, thũ ya toro ũnyite ũguo. Eh, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akoma na nĩkĩo tũmanyire rwĩmbo rugaga ndũgakome toro mũndũ wa Ngai. Nĩ wega mũno rĩmwe kwarahũkaga, nĩ wega mũno rĩmwe kwĩiguaga, nĩ wega mũno rĩmwe kũhurumũkaga, tondũ nĩ kũrĩ thũ yũkaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akoma toro. Na ngwenda tũthome kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo gĩcunjĩ gĩa 13 mũhari-inĩ wa 24. Maandĩko marauga atĩrĩ, Nake Jesu akĩmahe ũhoro na ngerekano ĩngĩ, akĩmera atĩrĩ, Ũthamaki wa igũrũ ũhaana ta mũndũ wahandire mbeũ njega mũgũnda-inĩ wake. No rĩrĩ, no rĩrĩa andũ othe makomete-rĩ, hau ngwĩraga ũkauga ĩ, no rĩrĩa andũ othe makomete-rĩ, thũ yake ĩgĩũka, ĩkĩhura itindia thĩinĩ wa ngano na ĩgĩĩthiĩra. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akoma, maandĩko mauga atĩrĩrĩ, Jesu Kristo aheire arutwo ake ũhoro na ngerekano akĩmera, hĩndĩ ĩmwe nĩ kũrĩ mũndũ warutĩire mũgũnda wake wĩra mũnene mũno, agĩcimba kũndũ kwarĩ kũmũ, akĩenjeraga thangari, na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ weyumĩririe. Akĩruta wĩra wa gũkara mĩkaro na, kũ, na gwĩkĩra bataraitha na thumu, na gũtirĩ mũndũ weyumĩririe. Agĩcoka agĩtiga agĩthiĩ akĩhanda ngano thĩinĩ wa mũgũnda ũcio wake, akĩinũka ena mwĩhoko na ena kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno. Wĩra nĩ ndaruta wakwa, rĩu no wa Ngai watigara. Wĩra nĩ ndaruta wakwa, rĩu no thiĩ ngakome. Ekowĩraga hingo ko kũgetha. No maandĩko marauga atĩrĩrĩ, ũtukũ-rĩ, etoro-rĩ, akomete-rĩ, na andũ arĩa angĩ othe metoro makomete-rĩ, gũkĩarahũka thũ, ĩgĩthiĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio, ĩkĩhanda thawani kũu ahandĩte indo njega. Ngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akoma toro-rĩ, nĩ kũrĩ thũ yarahũkaga. Ndiũĩ kana we mũthenya wa ũmũthĩ nĩ harĩ toro ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ waguo. Ndiũĩ nĩ mũthemba ũrĩkũ wa toro ũkoretwo wĩ thĩinĩ waguo. Ndoka ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ kũrĩ thũ ya toro. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e toro akomete, nĩ kũrĩ thũ yũkĩraga na thũ yarahũkaga. Hĩndĩ ĩrĩa mũkristiano akoma toro wa kĩroho, hau ũnyite wega, hĩndĩ ĩrĩa mũkristiano akoma toro wa kĩroho, nĩ kũrĩ thũ yarahũkaga. We waya gwĩciria maũndũ nĩ marathiĩ wega, waya gwĩciria mũciĩ waku nĩ mwega, waya gwĩciria ciana ciaku nĩ njega, waya gwĩciria biacara yaku nĩ njega, no angĩkorwo wĩ toro wa kĩroho mũndũ wa Ngai, nĩ kũrĩ thũ yarahũkĩte, nĩ kũrĩ thũ yarahũkaga, na thũ ĩyo ĩkaga maũndũ ũtakamenya rũciũ, na ũtakamenya oke, na ũtakamenya mweri ũyũ, ũgoka kũmamenya na hau thutha-inĩ harĩa njĩtaga destiny-inĩ yaku-rĩ, nĩho ũgokĩra kũmenya atĩ nĩ kũrĩ thũ yarahũkire hĩndĩ ĩrĩa watigire waruta wĩra waku mwega, ũgĩcoka ũgĩthiĩ toro. Mũkristiano ndagĩrĩirwo nĩ gũkoma, mũkristiano ndagĩrĩirwo nĩ gũkoma toro. No nyende ũririkane ũrĩa weheanaga wĩra-inĩ wa Ngai tene, rĩrĩa maũndũ maku matarĩ mega ta ũmũthĩ. No nyende ũririkane ũrĩa weheanaga wĩra-inĩ wa Ngai na ũtungata-inĩ wa Ngai. No nyende ũririkane ũrĩa warokaga nyũmba-inĩ ya Ngai tene. Hey. No nyende ũririkane ũrĩa weheanaga mwĩrĩ na indo ciaku thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ta ririkana ũrĩa warĩ mũheani thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ta ririkana ũrĩa warĩ mũruti wa icunjĩ cia ikũmi. Ta ririkana ũrĩa warĩ mũruti magongona, mũndũ wa Ngai. Ta ririkana. No rĩrĩ, gũgĩkinya hĩndĩ ũgĩkoma toro. Maũndũ macio wekaga, ũmũthĩ ũyũ ndũmekaga. Ke ngũteithie ngwĩre, nĩ kũrĩ thũ yarahũkaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akoma toro. Nĩ atĩa ũguo wekaga tene? Ta ririkana ũrĩa warĩ mũhoi. Ta ririkana Ũrĩa nginya ũngĩehingire kũrĩa na kũnyua wethe Ngai na ũmũhoe. Rĩu nĩ watigire, watigire nĩkĩ? Ta ririkana ũrĩa warĩ mũthii makesha. Ta ririkana ũrĩa warĩ mũthii mission. Ta ririkana ũrĩa wanahoera andũ. Ta ririkana ũrĩa mũndũ wa Ngai woĩ gũcaria, kũmathia na kũrongoria ũthiũ wa Ngai. Watigire nĩkĩ? Wakomire toro nĩkĩ mũndũ wa Ngai? Ndoka gũkwĩra hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa Ngai akoma toro, nĩ kũrĩ thũ yarahũkaga. Na thũ ĩyo yarahũka-rĩ, ĩthiaga mũgũnda-inĩ wake, kĩu arahandĩte kĩega, thũ ĩgathiĩ ĩkahanda kĩũru. Thengiũ kwĩ Ngai nĩ akũheire mũthuri kana mũtumia, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Thengiũ kwĩ Ngai nĩ akũheire ciana, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. No reke ngwĩre mũndũ wa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa wakoma toro, ũthiĩte mũgũnda-inĩ waku ũkahanda mũthuri kana mũtumia, ũgathiĩ mũgũnda-inĩ waku ũkahanda ciana, ũgacoka ũgathiĩ ũgakoma toro wa kĩroho we, ũgatiganĩria mahoya we, ũgatiganĩria gũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai we. Ngoma ũkaga ũtukũ, ũhandĩte mbeũ njega thĩinĩ wa ciana ciaku, ngoma agoka akahanda mbeũ njũru thĩinĩ wa ciana icio. Ũkarigagwo rĩu ma, ciana ciakwa rĩ, itũkĩtie ũ? Iranyua thigara itũkie ũ? Iranyua njohi itũkie ũ? Maranyua ndawa cia kũrebia marutĩte kũ? Nũ monetie? Na gũkũ nyũmba ĩno tũrĩ Akristiano, na gũkũ nyũmba ĩno tũrĩ ahonoku, na gũkũ nyũmba ĩno nĩ tũĩ Ngai. Ciana ciakwa rĩ, ciambĩrĩirie atĩa maũndũ ma homosexual? Mambĩrĩirie atĩa? Monirio nũ? Na ĩno nĩ nyũmba ya mũtumia wĩtigĩrĩte Ngai. Nĩ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wakomire toro wa kĩroho rĩ, harĩ ndaimono yarahũkire, nĩ harĩ ngoma yarahũkire, nĩ harĩ thũ yarahũkire, ĩgĩũka kũhanda o kũu wahandĩte mbeũ njega, ĩgĩũka ĩkĩhanda mbeũ njũru. Mũndũ wa Ngai, tiga gũkoma toro. Nĩ kũrĩ thũ yarahũkaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akoma toro, na nĩkĩo ũtagĩrĩirwo nĩ kwĩrigwo we, nĩkĩo ũtagĩrĩirwo nĩ gũkoma toro. Tuĩka mũhoi, tuĩka mũthaithi Ngai, tuĩka mũcaria Ngai, tuĩka mũrongoria Ngai, tuĩka mwĩhothi wĩra-inĩ wa Ngai na ũtungata-inĩ wake, tuĩka mwĩheani na indo ciaku na mbeca ciaku ũtungata-inĩ wa Ngai. Tiga gũkoma toro, cokereria ũtungata waku wa mbere, cokereria ũtungata waku wa kĩambĩrĩria. Ngĩrĩkia nĩ kũrĩ atumia erĩ merigirwo thĩinĩ wa maandĩko. Ũmwe rĩ, okay, marathimirwo nĩ Ngai ihinda rĩmwe na twana kahinda kamwe na ihinda rĩmwe na twana tũkĩhanaine. Na hĩndĩ ĩrĩa marĩ toro makomete gĩtanda-inĩ kĩmwe hamwe na twana twao, ũmwe wao nĩ ũndũ wa toro rĩ, na kwĩrigwo nĩ ũndũ wa toro rĩ, agĩkomera mwana wake nĩ ũndũ wa toro ũrĩa ndĩrakarania ũhoro waguo. Kwĩ mũndũ ũkomaga toro wa kĩroho agakomera irathimo ciake igakua we mwene. Tiga gũkoma toro mũndũ wa Ngai. Agĩkomera kĩrathimo gĩake gĩgĩkua, na hĩndĩ ĩrĩa aiguĩire agĩkora nĩ akomeire mwana wake na nĩ akuire. No arora mũruna wake rĩ, agĩkora kĩrimũ kĩngĩ nakĩo gĩkomire toro kĩerigwo, akĩgĩa mweke wa gũcenjania, akĩoya mwana wa ũcio ũtakomeire mwana, akĩmũiga haha hake, akĩoya ũyũ wake wakuĩte akĩiga hau hake. Korwo ũyũ ndakomete toro wa kwĩrigwo rĩ, gũtingĩekĩkire ũguo, nĩ angĩaugire aca, gũtigũthiĩ ũguo. Reke ngwĩre mũndũ wa Ngai, rĩrĩa wakoma toro wa kĩroho, nĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkaga matarĩ mega, nĩ mathĩna maingĩ mũno mekĩkaga. Tiga gũkoma toro, ũkĩraga rĩmwe ũtukũ ũkeima toro hanini, ũgathaitha Ngai nĩ ũndũ wa rũciũ rwaku, ũgathaitha Ngai nĩ ũndũ wa rũciũ rwa ciana ciaku, ũgathaitha Ngai nĩ ũndũ wa mawĩra waku na biacara ciaku. Wĩimage rĩmwe kũrĩa na kũnyua, ũcarie Ngai na ũmũhoe na ũmũthaithe na ũmũkaĩre nĩ ũndũ wa rũciũ na nĩ ũndũ wa destiny yaku. Waya gũkorwo kĩndũ kĩrĩa wĩnakĩo no ũcokanĩrĩirie, ũreciria gĩ safe mũno, no ndũĩ atĩ kwĩ ngoma ĩrarahũkĩte nĩgetha yũke rehe mĩrimũ ĩrĩa ũtonga ũcio waku ĩnine, no nĩ rĩrĩa wakoma toro wa kĩroho. Ũguo no gĩthũkũmaga, ona ũgĩcaragia ũtonga, ona ũgĩethaga ũtonga, tiga gũkoma toro, etha Ngai mũcarie.